Nindamũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo, na otorĩa ndĩmwĩraga haha tũkaga kwarĩrĩria maũndũ maingĩ magatuĩka ũteithio harĩ we, magatuĩka ũteithio harĩ niĩ na magatuĩka ũteithio harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtumia enjoy sex, nĩkĩĩ gĩtũmaga atumia enjoy ndamũrano gũkĩra mũndũrũme, nĩkĩĩ gĩtũmaga atumia enjoy ndamũrano gũkĩra arũme. Ũthuthuria ũkonania atĩ atumia aingĩ nĩ makenagĩrĩra ndamũrano mũno, unlike men. Mũndũrũme no eke, no harĩa gatagatĩ ga gũkenerera, mũtumia nĩ akenagĩrĩra ndamũrano mũno tondũ ona no aite maita maingĩ mũno mũtumia. Mũndũrũme agĩta rĩa mbere, mũtumia no akorwo ona nĩ aitĩte maita matatũ. Nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtumia akenerere ndamũrano mũno? Ĩ hihi we mũndũrũme korwo no ngũrie kĩũria kĩu ũngĩhota gũgĩcokia na njĩra ĩhana atĩa? Kana ũngĩkorwo wĩ mũtumia rĩ, ngũrie kĩũria kĩu ũngĩhota kũnjokeria na njĩra ĩhana atĩa? Nĩkĩĩ gĩtũmaga we ũkenerere ndamũrano gũkĩra mũndũrũme? Nĩkĩĩ gĩtũmaga we enjoy gũkĩra mũndũrũme? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria oro rĩngĩ ndĩmũririkanie nĩ wanyu Tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, o torĩa ndagweta, na ndĩmwĩra nĩ wega gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrashare, hĩndĩ ĩrĩa mũralike na hĩndĩ ĩrĩa mũreka atĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũratiga comment hau. Nĩ ngenaga mũno, nĩ mũnyũmagĩrĩria mũno, angĩkorwo mũtiũĩ nĩ mũnyũmagĩrĩria mũno, na ũteithio wanyu ndiwoyaga for granted. Nĩ menyaga nĩ wĩra mũnene mũkorwo mũrutĩte. Njokerie arata akwa othe ngatho, my friends arĩa marĩ Italy, arĩa marĩ US, marĩ Canada, UK, arĩa othe manyitagĩrĩra itamũĩ na ndĩmũĩ. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ndĩmwĩraga niĩ ũteithio ũrĩa tu ingĩhota kũmwĩra nĩ kũmũhe no kũmũĩtanĩra kũrĩ Ngai amũrathime, nĩ tondũ na inyuĩ nĩ mũgeragia kũnyitĩrĩra na njĩra nene. Mũthenya wa ũmũthĩ oro rĩngĩ ndĩmũririkanie wĩtĩkĩre tu gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo. Na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda twarĩrĩrie rĩ, nĩ wega ũkaũtiga thĩinĩ wa comment, kana ũkahũrĩra thimũ, kana ũkanyandĩkĩra WhatsApp, nĩgetha ũndũ ũcio ngatuĩka wa kwarĩrĩria haha. Ndĩna kahoma koguo mwaigua ngĩng'ong'ora rĩ, mũmenye ndĩna homa na no ĩgũgĩthira. So karibuni sana, mũigua mwĩ harĩa hagĩrĩire, mũigua mwĩ mũciĩ. Ndĩmwĩraga gũkũ nĩ mũciĩ. Njoke ndĩmũririkanie we wĩna thĩna wa arthritis, wĩna thĩna wa low libido, wĩna thĩna wa erectile dysfunction, arania na Tata wa Ngogoyo, nĩ tondũ kwĩna kĩhonia. Wanjarĩria nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũhota gũteithania, nĩgetha ũhote gwĩka atĩ, ũhote kũ-function ũrĩa kwagĩrĩire, mwĩrĩ waku ũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramenya ithuothe nĩ tũgũteithĩka na nĩ tũgũkenerera. Karibuni sana. Ĩ nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩĩ gĩtũmaga mũtumia akenerere ndamũrano gũkĩra mũndũrũme? Mũtumia nĩ arĩ maũndũ maingĩ mũno. Mũmbĩre wa mũtumia rĩ, ndũhana mũmbĩre wa mũndũrũme. O torĩa ndĩmwĩraga mũndũrũme nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo refractory period. Refractory period rĩ, nĩ harĩa mũndũrũme ekana rĩa mbere rĩ, mũndũrũme nĩ ambaga gwĩka atĩa? Nĩ ambaga kũhurũka, akahorera, agĩgĩka atĩ, agĩkagĩra kĩboci kĩrĩa rĩngĩ, nĩgetha eke atĩ ambĩrĩrie rĩngĩ. Koguo o torĩa ndĩmwĩraga rĩ, nĩ harĩ tofauti nene mũno gatagatĩ ka mũtumia na nĩ harĩ tofauti nene mũno gatagatĩ ka mũtumia na mũndũrũme. Ũndũ ũrĩa ũtũmaga maita maingĩ mũtumia enjoy kĩndũ gĩtagwo ndamũrano gũkĩra mũndũrũme rĩ, mũtumia nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo multiple orgasm. Multiple orgasm nĩ kuga atĩa? Mũtumia no aite through mũtumia no mũhutie nyondo aite, mũtumia no mũhutie clitoris, ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte mĩkiha mĩingĩ mũno aite, ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte sensitivity nene mũno ya mũtumia aite. Mũtumia nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo G-spot. Mũtumia no mũhutie kũndũ kũu gũtatũ. Nĩ wahutia clitoris nĩ aita, nĩ ũthire na kũu thĩinĩ, nĩ wambĩrĩirie gwĩka atĩ, nĩ wambĩrĩirie gũthigitha na kũu thĩinĩ, nĩ wahutia G-spot, mũtumia ũcio nĩ eka atĩ? Mũtumia ũcio nĩ aita. So mũtumia nĩ akoragwo na multiple organs iria cimũteithagĩrĩria gwĩka atĩ, cimũteithagĩrĩria gũita, unlike mũndũrũme. Mũndũrũme rĩ, no wĩkane kamwe no ũhurũke, no mũtumia hĩndĩ ĩrĩa wahutia rĩngĩ, wahutia no haha igũrũ rĩ, mũtumia agaita. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aita rĩ, nawe mũndũrũme ũkaingĩra thĩinĩ, nĩgetha wĩke atĩ? Nĩgetha wĩite. Hĩndĩ ĩyo ũraingĩra thĩinĩ rĩ, o gatagatĩ-inĩ kau o gacagaca-inĩ icio cia kũingĩra thĩinĩ, nĩgetha nawe ũrĩkie rĩ, ũgathiĩ ũkahutia kĩndũ gĩtagwo G. Wona wamĩhutia rĩ, mũtumia nake ageka atĩ? Mũtumia nake agaita, akarĩkĩria oro hau. Ũgĩita nake okorwo nĩ eka atĩa? Ũgakorwo nĩ aita. Koguo ũkona mũtumia aita maita maigana? Mũtumia ũcio aita maita merĩ. Koguo aka enjoy maita maigana? Aka enjoy maita merĩ gũgũkĩra we mũndũrũme.
na mutumia maita maingi ndakoragwo ati na kuga ati no athie through refractory period ya kwenda gwika ati ya kwenda kwamba kuhuruka. Asa, mutumia no athie na mbere unlike a man. Mundurume angita rita ria mbere ndahotaga gwika ati, mundurume angita rita ria mbere ni kuma ambaga gwika ati, ambaga kuma akamba gwika ati, akamba kumuka akahorera. Iyo niyo itago refractory period. Mutumia ndakoragwo na kindu gitago refractory period. Koguo mutumia ri no uthie na mbere na kumwika ati, no uthie na mbere na kumwika na wana mutumia ucio ni kata wone mutumia ucio ni arikia na ni akinya kindu gitagwo orgasm maita maingi muno ugakora ati mutumia ucio ni agia na multiple orgasm maita maingi muno, na undu ucio ugatuma mutumia ucio enjoy na igwa cama kana aigwa murio wa gwikwo. Undu ucio wa keri kiria gitumaga mutumia enjoy ndamurano ni kindu gigwitwo ati, ni kindu gigwitwo noe kana boso, na niyo itagwo clit. Itumaga mutumia enjoy ni tondu wa ki? Undu wa mbere wambe umenye noe ikoragwo na tumikia over 8000 tumikia turia twa kurehe sensitivity thiini wa mutumia hindire arekwo. Ikoragwo na tumikia tuingi muno. Ucoke umenye ati noe ndiri undu ungi ikoragwo yumbiirwo. Noe tu ikoragwo yumbiirwo kuiguithia mutumia wega, ndiri undu ungi tondu noe ndigithugumaga, noe ndithiaga kioro, noe ndikaga ati, noe wira wayo tu ni wa gwika ati, ni wa gustimulate mutumia ageka ati akaigwa wega, ni ya kuiguithia mutumia wega. So ugi focus na kindu gitagwo noe na tondu ndiri wira ungi no ya kuhe mutumia satisfaction yo ya kumustimulate na ya kumuhe kindu gitagwo pleasure. Ungihota gwika maundu macio wi mundurume, mutumia ni akenagirira ndamurano muno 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 unlike mundurume. Na tondu fio tari mutu wa mundurume ni aguthie ni aguthuguma ni agwika atia, no kiria clitoris ya mutumia wira nyamu ndiri wira ungi by the way, na ndamwana mwira haha ati no ndikoragwo na wira ungi. Wira wayo munene tu ni wa kuiguithia mutumia wega, ya stimulate wega, ri mutumia aka get pleasure njega muno na agakena muno, agacanjamuka na akaigwa ni mundu waganduka kundu guothe. Ni tondu tu akanyamu kau kanini getagwo bugoco, kau ndiko gatuma mutumia aigwete kuguruka hindi akahutio, ni tondu ndigakoragwo kena sensitivity ya iguru muno. Undu ucio ungi ni hari kindu gitagwo brain chemistry. Brain chemistry nao ni rathikaga role nene muno muno hindi ria mutumia areka ati, hindi ria mutumia arekwo. Tondu hindi iyo mutumia ri akoragwo okiti, okagia muno mukirio wake ri ukambatira na gikiro kiiguru muno, mutumia ucio agokia muno. Na hindi mutumia okete ri ni hari kindu kirilisago thiini wa brains ciake, ni hari chemical irilisago thiini wa brains cia mutumia, na ni cithiaga ciga trigger release of oxytocin. Oxytocin iyo ni hormone itagwo oxytocin, na oxytocin ri ni agwika ati it is a feel good hormone. Hindi yatuika triggered, yatuika release ri mutumia ucio ri ni aiguaga wega muno. Hormone yatuika release, oxytocin yatuika release thibi, mutumia ni aiguaga wega muno because it's a feel good hormone. Na hedra ya trigger feelings icio mutumia akaga na trust hari mundu menake. No menye undu wa mbere mutumia angigu trust ri, mutumia ucio ona ni ahotaga gukenerera ndamurano wega muno. Angigia na trust nawe kana ungigaini trust ya mutumia ri, mutumia uyu ni akaga atia, mutumia uyu ni akenagirira ndamurano muno ari nawe. Na hedra agena trust nawe ri, trust yo ni rehaga kindu gitagwo attachment, mugatuika attached muno. Na hindi mwatuika attached ri, mutumia ni ahotaga gukenerera ndamurano muno, mutumia ni aiguaga wega muno hindi ria uramwika. Ni tondu wa ki? Ni tondu wa feelings icio, ni tondu undu wa mbere ni ambaga gu trust, igacoka trust yo ri ikarehe kindu gitagwo attachment. Mutumia akaigwa ari na mundu ria wagiriire, na akaigwa ena mundu ria angienda gukorwo ari nake, na mutumia angigania ni undu tocio gutiri undu ungi muthumbura hindi ria arekwo. Mutumia ucio ni enjoyaga kindu gitagwo ndamurano wega muno. Na maundu macio ndagwita trust na kindu gitagwo connection ni gitumaga mutumia akenerere muno ndamurano, na gigatuma nginya mutumia akagĩa na experience njega muno ya kindu gitagwo ndamurano. Mutumia akauma ena experience njega muno. Wanaigua mutumia akiuga nie ndathire na ng'ani, nie uria ndaiguire nie ndire ndaigua uguo ringi. Ni tondu wa ki? Ni tondu undu wa mbere ni hari na connection, undu wa keri ni trust mundu uyu. Koguo ri eneanire kwineana hari mundu uri hari mundu uyu, ehothire kwihotha hatari na undu ungi ekite hatari na undu ungi atigitie. Tondu undu wa mbere mutumia angiaga gu trust, ona thie wambirie kumwika mutumia uyu
ri connection ye ndikaga ati ndingiranaga koguo ri nigetha mutumia akenere ndamurano ri no mwaka nige connection ire ikete no mwaka connection ire ingirane mutumia agwitikire na etikire undu uria uramwika. So macio nimo maundu maria matumaga mutumia enjoy ndamurano maita maingi muno kana aka enjoy ndamurano more than a man. Undu wa mbere tuganie kaga ati ni akorona multiple orgasm. Mutumia uyo no aite maita maingi muno mundume aitete ria mbere mutumia no aite maita maingi muno. So maundu macio nimo ndatariria na gwiciria ni wanyita hau umenye ati mutumia ni akoragwo capable ku enjoy ndamurano gukira we mundume uria ungimikenerera kana uria ungimi enjoy. Gukinya umuthenya wa muthi oro ringi ndimurikania ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N na ndimwire guti mundu utari entitled gwika ate gukenerera ndamurano andu mekanaga nigetha makenerere. So ndugecire no mutumia ungikenerera ndamurano ona mundurume no ukenerere ndamurano na no umikenerere na wigue ni waiganira muno. Gukinya umuthenya wa muthi gwiciria hari kaundu wa thoma na ngwire maundu mamwe ndathomithia haha ri ni wega guthi kumageria ukamenya undu uria wagirwo ni gwika na uria utagirwo ni gwika. Reke nginya hau muthenya wa muthi ndimwendithirie hwaini mwega. Ni wanyu tata wa Ngogoyo Eunice Nyambura N oro ringi itikira gushare kulike na subscribe thiini wa channel ya tata wa Ngogoyo. Bye bye, tuonane muthenya wa rucio. Shalom, shalom, shalom.